kamunya ni ngirora ri ndĩrona maya nĩ makara original makara rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ rĩu makara na mũri nawe haha ndĩrona nĩ ũkuĩte makara mangĩ ma macadamia yes maya nĩ tũrona nĩ macadamia na nĩ njũĩ nĩ tũkũingĩra tũmenye ũrĩa macinĩtwo nginya magakinyĩria haha mekĩre haha yes very good haya ndĩrenda ũndarĩrie rĩu wega atĩrĩrĩ mũtigũkĩnina mĩtitũ angĩkorwo mũgũcina makara ma mothe mũkũruta komiti ĩno yothe ya gũkorwo mũgĩcina makara ma mothe makandania nĩ njũ nĩ cigũkĩoneka no rĩu makara ma mothe mũtigĩcina maingĩ mũno rĩu tofauti itũ na acini ya makara aya angĩ nĩ atĩ ithuĩ mũtĩ ũrĩa tũrahũthĩra nĩ mũtĩ ũyũ wĩtagwo mathenge mathenge ũrĩa tũĩ mathenge nĩ ũkoretwo mũtĩ ũthumbũraga arĩmi mũno tondũ ũngĩrora mbũri yarĩa ĩgakua mũrĩmi athecwo nĩ mũigua wa mathenge akaimba na itakaga a lot of time kũhona koguo ithuĩ ona ũrĩa tũreka hatha ici nĩ gũteithĩrĩria mũrĩmi agĩe na mũgũnda mũnene wa kũhota gwĩka atĩa wa kũhota kũrĩma nĩguo number 2 rĩ ĩno nĩ rĩrĩ nĩ ikara very high quality tondũ ithondeketwo na njĩra ya subject kwa ũrugarĩ mũingĩ mũno ũrugarĩ ũkinyaga around degree 550 Ikana wathiĩ bafu gwĩthamba kĩmĩtĩ ũkoragwo ũgĩthamba na maĩ ma degree 45 kana 50 na bado nĩ ũhoragia rĩu haha ikinyaga degree 500 kana ona rĩrĩa twathiĩ Mombatha ikoragwo ikinyĩte degree 35 hau yathiĩ mũno 36 na irio kũhiũhĩte ona ndũngĩhota gũikara rĩu nĩuaga mwaki ũrĩa ũgakana gwa caitani gwĩciria rĩu nĩguo ũyũ rĩu tũgacoka na ndĩna ma nĩ ũkuonia mũrĩmi tũkahota gũ separate nyamũ maĩ kuma ikara-inĩ rĩu na rami tondũ ikara nĩ ikoragwo na rami ũngĩrora okorwo kwanyu nĩ mwarĩ na riko rĩa nja haha ũguo roof-inĩ hatirĩ thĩna roof-inĩ nĩ kwarĩ na mbirũ yanyitanaga ĩkahana tarĩ ũcũrũ na nĩndaririkana he my sister wiho wĩtagwo Nyokabi agaga nyamũ ĩno ya kwĩhaka gũkũ ũguo ahutagia harĩa ahutia akagambia rĩu mũcini wa makara wa kawaida rĩ ndahotaga gũ separate nyamũ icio no rĩu ithuĩ tondũ tũrahũthĩra njĩra ya technology njega nĩ tũrahota gwĩka atĩa gũ separate hihi nĩkĩ kĩngĩ gĩkoragwo gĩkiuma thĩinĩ wa process ĩno ya gũkorwo nĩ mwacina kĩndũ kĩa mbere nĩ taa nĩ rami ĩyo nĩ tũhotaga kũmĩruta number 2 nĩ maĩ tondũ ririkana in the process ĩyo ya ũrugarĩ ũcio maĩ koragwo by product na kĩndũ kĩa gatatũ nĩ kĩndũ twĩtaga wood vinegar na wood vinegar ĩhũthĩkaga na njĩra igĩrĩ njega njĩra ya mbere no ĩhũthĩkĩta organic pesticide kana dawa ya kũhuhĩrĩria ya kĩmerera ĩyo nĩ ĩhotaga kũingata aphids ikahota ona termites ici mũthũa ndiendete ũhoro wa wood vinegar koguo arĩmi arĩa mena mũthũa nĩ moke tũmahe kĩndũ magĩthi ma test na mũthũa kwao mahote kũ-reserve bao wega taa nayo rĩ wĩra wayo nĩ ũrĩkũ taa ĩno andũ arĩa magũraga sana nĩ andũ aya mathondekaga mabati tondũ thikũ ici mabati ma thikũ ici nĩ ũrakora nĩ high quality magatukanio nginya na mũthanga nĩgetha ndĩkarust kwa na ihenya andũ akerĩ magũraga nyamũ ĩno nĩ andũ a gũthondeka barabara makara maya nĩtwarĩkia kũmacina hihi tatũ twĩrĩ atĩrĩrĩ megũcoka matukanio atĩa na thumu ũrĩa tuma naguo kũrĩa nja twatukania mahana ũguo rĩ arĩmi aingĩ megũthi mekuga nĩ makara tũramenderia kana ona mathi maruge namo no rĩu ithuĩ ũrĩa twĩkaga rĩ tũmatwaraga kĩraca-inĩ karasha ĩno rĩ ĩkahota kũmĩ-crush ĩkahana powder nĩgetha rĩu tũkahota gũtukania na bataraitha ĩrĩa itũ yothe ĩ powder hihi ta tũtarĩrie wĩra wa macini ĩno nayo ĩrathiũrũrũka rĩ nĩkĩ irakorwo ĩgĩka macini ĩyo ĩrathiũrũrũka nĩyo rĩu ĩratũteithia gũthondeka tũbũrũgũtũ tũrĩa tũkugĩte ririkana tugire hena mũrĩmi angĩenda bataraitha ĩno ĩ powder na hena ũngĩ amenyerete kuona DAP ĩ tũbũrũgũtũ
koguo eteketie bataraitha no nginya korwo iki koguo no nginya ona customer ucio tukamuona no tofauti itu ni ati hau machine iyo ya guthiururuka kindu kiria tuongagirira hau no mai bado alafu ikahota gwithondeka tumurugu tutu no biochar ariyo ungihota guthondeka biochar na njira baciriru muno na ni ndina muthenya ungi ni ugoka tumataririe wega makiria hena nyamu ciretwo carbon credit turahota ku generate carbon credit kumana na biochar ino turathondeka gwakinya ni gwikira bataraitha ino itu iguria migunda-ini tugutigirira ati ni twahota kuga riu hena tiri uria witu riu ni turanidi kwa chesa ruti bataraitha ino tugutukania atia nigetha ndeto ikorwo i njega in terms of ratio iria mundu afatirwo kuhuthira ungihuthira bataraitha ino organic kana ya kemerera eika utegutukania na kindu kingi tu recommendagi kilo 400 icio ni ngunia 8 na tondu bei yayo even cost of production ekoragwo ithi koraga ginya cost ni very very friendly to the farmer tukoragwo to package thiini wa ikonia ria kilo 50 na ria kilo 30 nigetha mwiroreria hote gukorwo gitauko ikana riri twagweta nario tureta biochar ni turonania nginya gurithondeka nginya kuriruga nigetha rituike uguo ri na ri ihinda iraihu kairi yakorwo rigiteithia atia gukorwo rikiongererwo thiini wa thumu uria twina guharia nja value ya biochar hari thumu ni ati biochar ino ihanaga thiboji ni tare thiboji koguo ni kuhota murimi amihuthira mugunda-ini ni kuhota kunyitirira moisture macio nimo mai maria mumera ikaga atia na nikio tuaga this organic fertilizer ni drought resistant ndeiguaga riua tondu bado ina moisture thiini wayo number 2 biochar uguo ihana thiboji ni kuhota kunyitirira nutrients iria i thiini wa fertilizer ino ririkana kawaida ungihuthira tugeta kilo 50 ya fertilizer ici cia githungu kilo ta 30 cithiaga waste tondu ukoraga ingene ciora riera-ini kana mbura yoka nyingi ciothe kana cieka ati na nikio tugaga biochar ihana sticker arimi a nyanya ake mahuraga ndawa na magatukania na sticker no ni marigaga na iguru gwikira sticker ya tiri na sticker ya tiri riu ne tienge ne no biochar niguo na haria tugwetiria atiriri ndatua gwikira tariu riria ndirekira ike mweri tugire tugwikira handu haigana ate ka tukuhuthira bataraitha no ya kimerera igana ate very good hari ngunia icio inyanya tugwetire kana kilo 400 icio ni njega na ika imwe na okorwo tuge ne murimi wa kahua kana murimi wa avocado tura recommend gramu 700 hari o stem niguo ya itunda riake good na riu ri tondu ni njui gutikikiaga murimi umwe uri ukoretwo akihuthira ri hihi ni wega tuthie tukinyukie nginya kuo he bata tuthie tuone tuone na maitho tugirie thogora ni maitho naki na kuhutia asante sana ndienda twambe tuikirie no tugicokereria tukorwo tukiraniria hamwe na murimi uri ogututariria maingi megie urimi uria ugukorwo tugithie na mbere koguo kumania na haha turathie nawe kwemwe nginya kuria mugunda-ini tukione onake ekuga ate kuma riria akoretwo akihuthira bataraitha ya kimerera onawe we uria atiriri no hote kuhuthira bataraitha ya kimerera no hote gukorwo ugiga kindu gitagwo kilimo biashara.